Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ twarĩkia kũmũramũra ngathĩti, rĩu reke tũkorwo na maũndũ mangĩ tũkũharĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũmũthĩ twĩna ũmemerekia mũrĩhĩre kuma rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa cirehanda thaa 2 ũguo na ndagĩka 5 ũguo. Gũkorwo tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ĩtagwo C ya ĩtagwo Silver Seed Properties, ĩrĩa twĩna CEO wa gũkũ thĩinĩ wa studio etagwo Samuel Mbugua wa Kĩrĩnga. Samuel Mbugua wa Kĩrĩnga eta CEO nĩ egũikara agĩtwĩraga maũndũ marĩa tũngĩhota tu gũcokia thĩinĩ wa ndagĩka 30, no nĩ egũtũhe namba yao ya thimũ nĩgetha we ũngĩkorwo na ũndũ ũrenda rĩngĩ mũraiharaihu kana ũndũ ũrenda gũthererio wega makĩria, nĩ ekũhe namba yao ya thimũ kũrĩa makoragwo nĩgetha ũhote gũthiĩ na mwaranĩrie nao wega kahora, tondũ mũgũnda ndwendagio ta mũgate. Niĩ ũngĩkorwo na kĩũria ũkwenda ngũrĩrie haha, namba itũ ya SMS nĩ 22488. Kumĩra tũrĩgaine naye bwana Mbugua wa Silver Seed, kũhana atĩa na mũkoretwo mũhana atĩa? Tũtirĩ na ũru. Ona niĩ kĩũmbe ndirĩ na ũru na no tũratindĩka. Ĩĩ. Na tũtikĩrĩgaine, no karibu sana nĩ gwĩtĩkĩra gũcoka. Tũtiĩrĩgaine, twĩna wiki ta nĩ 2 kana nĩ 3. Ngĩcia nĩ kĩndũ 2 3. Ĩĩ, wiki 2 3 hau ũguo. Na tũtirĩ na ũru. Ah, na kũrĩa gwa Silver Seed no tũraruta wĩra, tũkĩrehagĩra mwĩroreri indo njega na no maragĩthiĩ na mbere na kũigithia na tũgagĩcokia ngatho. Ĩĩ, rĩu rĩ, nĩ njũĩ of course he indo iria woka nacio, no kuma rĩrĩa twĩrĩgaine rĩ, no mũgĩkoretwo mũgĩtwara andũ mĩgũnda-inĩ na mũgacoka mũgathoma andũ marenda atĩa na arĩa magĩũkĩte obici ũrĩa mũmeraga. Tũkoretwo tũgĩthiĩ na he maũndũ maingĩ makoretwo magĩkĩka. Ta rĩu he project tũkoretwo tũkĩrutĩra title na ingĩ cigakorwo ciumĩte. Ta rĩu ũngĩrora ũmũthĩ, project ĩrĩa ĩmwe tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wayo ĩ ĩretwo Matu Baraka Gardens Phase 6. Baraka Gardens. Phase 6. Rĩu tũkĩaria ũhoro wa phase 6 ĩ nĩ kuga tũraumĩte phase 5, na no wega ĩyo tũmĩendeirio haha nawe no wega kwĩra mwĩroreri mũndũ ũgũrĩte kũu title nĩ nyumu na ciĩ wabici. Koguo ĩ mũndũ ũngĩkorwo nĩ agũrĩte na ithuĩ na akaigithia project ĩyo ĩ no eke atĩa? No agĩre title. Ĩ, no ahĩtũkĩre akĩaga title Haya, yake. Reke njoke harĩa twarĩ. Mũkoragwo ha na namba yanyu ya thimũ nĩ ĩrĩkũ? Ithuĩ tũkoragwo mwena wa Thika, nyũmba ĩtagwo Thika Bazaar, second floor. Kenya ndĩrandĩka kahora, eh? Ĩĩ. Thika Bazaar. Thika Bazaar. Gũkũ nĩ Thika taũni? Kũu nĩ Thika taũni. Mũndũ ũtarĩ wathiĩ Thika taũni rĩ, na nĩ arenda gũka obici kwanyu rĩ, egũka atĩa? Ũgĩtonya Thika taũni, he handũ tumaga Njomoko. Njomoko nĩho twexitagĩra Thika Road tũgĩtonya Ĩno nĩ Thika. umĩte na Nairobi? Umĩte na Nairobi. You are right. He mũthiũrũrũko mũraihu mũno ĩ hau, tũkaũrĩkia tũgakinya Gatitũ. Hau nĩho tũtonyagĩra kĩ tũnyitaga Taũni. bara ya gũtonya Thika taũni. Ũtigaga gũthiĩ Garissa? Rĩu ũtigaga gũthiĩ Garissa. Ũingĩre Thika rĩu. Ĩ, ũtonye Thika. Watonya ĩ ũgũthiĩ nginya harĩa roundabout-inĩ, ningĩ ũhana ta wegarũra, ũhana ta ũreka atĩa? Tũracoka ningĩ ũrĩa wauma na Gatitũ. Ĩ, ta ũrĩa uma na Gatitũ. Nĩ on your left side nĩ ũkuona Chicken Inn kana Pizza Inn. Nyũmba ĩyo ĩtagwo Thika Na huya Bazaar. petrol station ya Toto. Ĩ, rĩu roundabout ndĩkĩrĩ harĩa betũrũ-inĩ ya Toto. Wegarũra ĩ ũhana ningĩ tarĩ kuma ũrauma. Ĩ. Nĩ nyũmba ĩyo ĩ hau ha Pizza Inn hau? Ĩ. Kana kũrigania na Thika Motor Dealers. Ĩ. Haya, kũu Thika Bazaar, ingĩkorwo ndikwenda gũka obici ĩ, nĩngwenda kwenda metĩkĩtie thimũ. Ĩ, ũngĩkorwo ndũkwenda gũka wabici, nĩ tũrĩ namba cia thimũ, namba ndo ya WhatsApp, 0711 0711 082 082 223. 223. Haya, ĩyo ĩngĩ twĩ nayo, no ũhũre na no wandĩkĩre WhatsApp, 0712 0712 077 077 077. Ĩno anga nĩ hũthahũthũ makĩria. Yeah. Ĩno nĩ na nginya WhatsApp? Ĩ, na nginya Ta rĩu WhatsApp. ingĩhũra nĩ ũkũhe pin ya kũrĩa mũgũnda ũrĩ, na no mũhe nginya title ndĩkagĩre search? Ĩ, rĩu namba icio ũngĩhũra ĩ information yothe, kĩũria kĩrĩa tũtagũkorwo tũkĩhota gũcokeria haha ĩ, ũngĩhũra namba icio nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio na nĩ ũgũkorwo ũgĩtũmĩrwo, angĩkorwo nĩ pin ya kũrĩa tũrauga mũgũnda ta ũcio Baraka Gardens, kana Kithioko kana o kũrĩa kũngĩ, nĩ ũgũkorwo ũgĩtũmĩrwo thimũ-inĩ yaku. Handũ ha thũgũrĩ ya kwendania mĩgũnda rĩ, niĩ ngoragwo na mbia na wĩ na mũgũnda. How is my money safe and how is your land safe hĩndĩ ĩrĩa twanjia biacara? He ikĩro tũgeragĩra, na ũndũ wa mbere ĩ, tugaga kaũndũ karĩa ka mbere biũ ĩ gakoragwo ge kũhũra thimũ. Niĩ ndoka haha wahũra thimũ ĩ ũga consult ũhoro wa mũgũnda ũcio ĩ, stage number 2 ĩkoragwo ĩgũka na gũthiĩ kuona. Woka wathiĩ wona ĩ, twaciumu mũgũnda nĩ ĩka tuge 10, icio maita maingĩ cirutaga mburoti kuma 78 nginya 80 harĩa ũgũthura ĩ. Ĩyo ĩkoragwo ĩ point number one. He due diligence mũndũ ekaga e mũndũ kĩũmbe. Wa mbere ĩyo nĩ search, ona no kwĩ macokaga marĩ oiki magakĩũrĩrĩria neighbor mũgũnda nĩ kana nĩ mũgũre kana ti mũgũre, ĩ maũndũ ta mau ũguo makwenda kũhakikisha kana ũhoro ũcio nĩ wama. Ũkauma hau weka search ĩ, ũngĩiganana na kũringana na title ĩrĩa twakũnengera ũguo kana nĩguo ĩ, ũcokaga rĩu gwitũ wabici ũgeka kĩndũ gĩtagwo booking kana reservation, na hakĩrĩ mũndũ. Ĩrĩa ndindĩ ya kũnengera ona teni. Rĩu ũranjĩtie ona 10. Rĩu harĩa gũthire uga no akenio nĩ kĩea kĩu ĩ, kwĩ andũ tofauti. Kwĩ mũndũ mbukaga atekĩte search kũringana na ũrĩa akĩiguĩte history ya kambuni yanyu. Kwĩ mũndũ decidaga gwĩka, no ithuĩ nĩ tũkoragwo twĩkĩte tũkoragwo na document icio. Rĩu nĩ tuonagia customer, no nĩ ũndũ wa we gwĩtĩkia kaũndũ kau e wiki ĩ, no athiĩ eke atĩa, eĩkĩre yake. Na kwĩ mũndũ ũngĩigĩrĩra kanyamũ aigane mũgũnda ũyũ ndamba kũhingithia ndũkendio. Ĩ, ndamba kũhingithia. Njethe njĩke search. Ĩ, athiĩ arĩkia ĩ, oka ĩ, ona kanyamũ kau aigĩrĩra wa mbere nĩ karĩ rĩthiti, na nĩtũheanaga kĩndũ gĩtagwo offer letter. Offer letter rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa wekĩra reservation, tũgakũhe duration ya thikũ 14 ya gũkorwo atĩ ũngĩthiĩ wĩke search ĩ, nĩ ũgũkorwo na thikũ cia kwĩbanga ũke gwĩka atĩa. O nĩ Kũrĩha. mũĩ wega bibi ona athiĩ kasearch nĩ egũkorwo ũrĩa mũĩ. Nĩ egũkora tondũ ona nĩtũkoragwo tũmũnengerete wabici, no nĩguo akorwo akĩĩtĩkia ĩ, no amenye registry nĩ wabici cia public. Koguo kũu nĩ egũthiĩ ekĩre search yake na yume na compare na ĩrĩa tũramuonetie kana na document iria Rĩu haha tũramũhete. gũgakorwo niĩ ndĩraruta mbeca nĩngagĩa mũgũnda, na niĩ ndakũnengera mbeca nĩ ũkona mbeca. Ĩ, nĩ ũkona. Haya, ĩ, rĩu ĩ. tũthiĩ Matu. Matu rĩ, ta njĩra ũhoro wa Matu wega. Matu ĩ, Matu wa mbere nĩ taũni ĩrakũra na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Na ngwĩraga maita maingĩ umĩte Thika taũni na Garissa Road, Matu nĩyo taũni ĩrĩa nene mũno next ũgwĩka atĩa, ũgũkora along Garissa Road. Wahĩtũka Thika taũni. Wahĩtũka Thika taũni ĩrĩa ĩngĩ nene biũ rĩu nĩ Matu. Ĩ, gũkĩrĩ o taũni twĩ kũu gatagatĩ-inĩ, no ĩrĩa ĩngĩ nene biũ ĩ nĩ Matu. Twakiuma hau ĩ, ĩyo ĩngĩ nene tũmĩkoraga kũrĩa gũkũ twĩtaga Mwingi. Na kaĩ nĩ wega gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, Matu yakorwo tũkĩragwo yakorwo ndĩarĩ tũkĩragwo, nene, ndĩarĩ nene, yarĩ o gataũni we karĩ o kahunyũku, na rĩu nĩ taũni nene. Ta rĩu ndirikanaga tũkĩanjia wĩra nĩ twendagia mburoti ngiri 75. 75. Ĩ, na thaa ici mwĩrore nĩ gũgĩkorwo akĩigua mbei iria nĩ tũgũkorwo rĩrĩa arĩ hakuhĩ na tũkĩgweta. taũni biũ. Ĩ, nĩ twendetie na andũ arĩa othe tũkoragwo tũgĩikarĩra gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire ĩ, they can bear me witness. Tũciendetie kuma ngiri 75 cigĩũka 120, rĩu thaa ici tũraria ũhoro wa ngiri 285. Ĩ, na gwĩ kũndũ nginya kwĩna matatũ na mana. Kwĩna matatũ ona na no ũrĩa mana. ũrakuhĩrĩria taũni. Ĩ, ona matano cirĩ o kuo. Ta rĩu broti Matu taũni, nĩ ta mbia cigana Matu taũni thĩiniĩ? Matu taũni ĩ, nĩ ũgũkora 40 by 8 na 50 by 100. Na broti ĩrĩa ũngĩkora ya raithi biũ Matu taũni ĩ, nĩ ũkũmĩkora na mirioni na nuthu. 1.5. Ĩ. Na kuo na hĩndĩ ĩyo hĩndĩ mwendagia 75 kũu gwakinyagia ngiri 200. Rĩu hĩndĩ ĩyo kumaga ngiri 200, ngiri 300. Rĩu ndĩraria ũhoro wa taũni taũni. Ĩ. No rĩu andũ aingĩ ona matiendaga gũikara taũni taũni, mendaga kũrutĩra biacara, rĩu mendaga outskirt ya taũni. Ĩ, mendaga gũtika. Rĩu ĩno mũgũnda ũyũ wĩnaguo rĩ, wĩ Matuha? Mũgũnda ũcio ndĩnaguo wĩ Matu. Wauma Matu taũni ĩ, tũthiaga ndagĩka 5 kuma Matu taũni. 5 minutes. Ĩ, nginya handũ twĩtaga Kivandini Masinga bypass. Mũgũnda ũcio wĩ junction kuma Garissa Road ĩ, tũtonyaga mita 700. Nĩguo ndĩrerorera ona. Nĩguo ũcio ũrerorera. Watonya mita 700 na Kivandini Masinga bypass ĩ, tũgacoka tũgakorwo kuma ramie tũratonya mita ingĩ 700. Mũgũnda nĩguo ũcio nĩ mũirige, na thaa ici ũngĩthiĩ nĩ mũthaka mũno, nona nĩ gũkoretwo na rĩera rĩega. Na ũranjĩrire ndũrawendia 385, ũrawendia 285. Ĩ, tũrawendia 285, na video itũ nĩ nguga ĩcenjio tondũ nĩ ĩrĩ kaera kau gatindaga gakĩriganĩra. 285, 385. Ĩ, 285. Ĩ. Aya, mũgũnda ũcio ĩ, tũtiretia deposit igũrũ, tũretia deposit ya ngiri 50, tũgacoka tũgakũhe kuma mĩeri 6 ya gũkorwo ũgĩka atĩa? Ũkĩrĩha. Ũkĩrĩha balance. Ũrĩhe pole pole. Ũrĩhe pole pole. So tareke njoke hanini. Matu rĩ, nĩ wanjĩra nĩ taũni ĩrakũra mũno, nĩ ĩraigua effect ya Thika City. Ũguo Thika ĩratuĩka city rĩ, na wanjĩra nĩ kuma Thika, the next big town nĩ kuma Thika City rĩu. Rĩu ĩta Thika City. Tũrabetwo Kwĩna kuma effect ya Smart City. spillover ya kuma Thika town, Thika City. Nĩ ĩronekana, nĩ ĩronekana tondũ ta rĩu ĩ, ũngĩka ithabu na ngũkũhe example na product iria ithuĩ tũkoragwo nacio ĩ, nĩ he mũgũnda twendagia wĩtagwo Olive Gardens. Ngwĩciria nĩ tũkoretwo tũkĩendia series ĩyo na nĩ twĩrĩgĩte kũnina Olive 4. Mĩgũnda ĩyo twendagia ciringi ngiri 700 na ngiri 700 na ngiri 800. Mbia icio ũngĩcinyita ũgathiĩ nacio kũndũ gũgwĩtwo Matui haha, ũmenye rĩu Thika ndĩrakũhe na 40 by ĩyo nĩ 40 by 8, ndakũnengera na ngiri kĩ 700. Haya, mbia ĩyo, mbia icio ũngiuga nĩ wacinyita uge waikũrũka nacio Matu, nĩ gũkũnengera kuma ona angĩkorwo ti eka ĩ, nĩ gũkũnengera kuma nuthu. Wa mbere ũkagĩa kĩndũ gĩtagwo ũkagĩa na waramano. Waka ĩ, nĩ ũgũkorwo na ũndũ ũngĩ ũngĩkagĩra kũu, no ũrĩithie ngũkũ, no ũhande, maũndũ makoragwo me maingĩ marĩa ũngĩkĩra kĩ compared na harĩa tũrendia ũhoro wa kĩ wa tũraria ũhoro wa 40 by 80, kũrĩa tũkanjia kwaria ũhoro wa nuthu. Na he mĩena ĩngĩ tũngĩgĩthiĩ nginya Kithioko ĩ, nĩ tũkwanjia kuma ũhoro wa ĩka na ĩka na nuthu. Na kĩũria ta rĩu rĩ, mũgũnda ũyũ wa Matu nĩ kĩ ingĩka naguo? Mũgũnda ũcio wĩna maũndũ maingĩ. Wa mbere no igua nĩ ũkuhĩrĩirie taũni ya Matu na nĩ ũkuhĩrĩirie rami. Mũgũnda ũcio wa mbere no ũgũre wa gwaka. Njake njikare, njake ũikaro. We wake ũikaro. Na no ake ona ũguo ũraruta wĩra Nairobi uge atĩrĩrĩ, niĩ weekend ndarĩkia mawĩra makwa ndĩrĩthiaga kũ? Kũu. Ndĩrĩthiaga kũu. Mũgũnda ũcio wa kerĩ no ũrĩme, no ũrĩmi nĩ okire na njĩra nyingĩ, no tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa greenhouse, no twarie ũhoro wa ũrĩmi wa ngũkũ, ũrĩmi wa mbũri na ng'ombe, he ũrĩmi ũrĩa ũngĩ wa kawaida tũĩ wa mbembe, mboco. Haya, he matunda marĩa magĩkaga wega kũrĩa, citrus fruits, maembe, cereals nyingĩ tũkoragia mwena ũrĩkũ? Ũcio. Mwena ũcio. Koguo mũgũnda ũcio ĩ, wĩna maũndũ maingĩ marĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩka atĩa, ũgĩka naguo. Na kaũndũ ka mũico, mũgũnda ũcio no ũgũre wa kĩ? Wa speculation. Ta rĩu thaa ici ĩ, na nyambe heane namba itũ ya thimũ, 0711 082 223 kana 0712 077 077. Ngugaga atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ tũrona ciana nyingĩ nĩ ireka kĩgerio gĩa KPSEA, nĩcio tũrorete gũkorwo tũgĩka atĩa? Tũgĩka. Wĩ mũciari ĩ? Nĩ ciana iria ciĩ grade 6. Nĩ ciana iria ciĩ grade 6. Ciana icio ĩ, mũndũ no one tarĩ anini, no mĩaka ĩrateng'era na ihenya mũno. Mũndũ ũcio kũringana na kĩgerio arĩa ekũ-perform ĩ, wĩ ta mũciari no ũkĩre uge atĩrĩrĩ, ndĩreke promote mwana wakwa na kĩ? Kaburoti kamwe kũrĩa Matuĩ. Baraka Gardens phase K, phase 6, Phase 6, kana kũndũ ta Kithioko, uge atĩrĩrĩ, kaburoti gaka ĩ, ngũmũhe gĩkĩ? Gĩa kĩheo. Kĩa performance. Mwana ũcio atonya grade 9 ĩ, acoke atonye arĩkie kuma grade 9 tarathiĩ nginya kĩ? Arathiĩ nginya grade 10, arathiĩ grade, arathiĩ grade, RMS grade 6 rĩ, maraingĩra 7, 8 and 9. Ningĩ macoke magathiĩ 10, 11, 12. Na 12. Senior Akiuga nĩ arĩkia 12 ĩ, ndagũgĩkorwo rĩu erende gũkorwo agĩthiĩ kĩndũ twĩtaga kĩrĩa. Ĩyo nĩ mĩaka 6. Ĩyo nĩ mĩaka 6. Acoke tumuongerere mĩaka 4 ya university. Acoke akorwo mĩaka 4 ya university. Ĩyo nĩ mĩaka 10. Ĩyo nĩ mĩaka 10. Broti ĩyo ĩ, haya ngũcokie thutha tukiuga ũhoro wa mĩaka ĩrĩa twendagia broti ngiri 75 Matuĩ. Ĩyo nĩ mĩaka ya 2017, 2018. Ĩyo nĩ mĩaka igana nginya thaa ici, nĩ mĩaka roughly mĩaka 8. Haya, haha twatara tuone nĩ mĩaka igana, nĩ mĩaka 10. Koguo ĩ, ũngiuga nĩ ũkũhe mũndũ ũcio gĩkĩheo, mwana ũcio waku gĩkĩheo ĩ, ũgũkorwo broti yake ĩgũkorwo na increment ya, ĩgũkorwo na mĩaka 10 ya appreciation. Mũndũ ũcio akiuga nĩ kũrĩkia campus kana college, ena advantage ya kĩndũ kĩmwe. Broti ĩrĩa ndagĩka ĩyo ĩgakorwo ĩkiuma kuma ngiri magana mũgwanja manana kana ona mirioni. Mũndũ ũcio agakorwo na option. No ũmĩendia, aige biacara, na onawe nĩ thaa ici mawĩra maitũ ũrĩa makĩritũhĩte. Kuona wĩra nĩ ũramenya nĩ kĩbarũa kĩnene mũno. Mũndũ ũcio no endie, mũndũ ũcio no anjie biacara yake o mũgũnda-inĩ ũcio, ta ũrĩmi na kaũndũ kau kangĩ. Mũndũ ũcio ĩ, no atonye bengi angĩkorwo nĩendaga gũkĩiga biacara na aheo loan kũgerera title ĩrĩkũ? Ĩyo. Kũgerera Koguo title no, koguo mũndũ no aige atĩrĩ, ta rĩu ingĩgũra ngiri wanjĩra ĩroka 285, broti ĩno ĩroka 285. Ingĩkorwo ndĩ nacio ndĩhĩre mwana wakwa thaa ici kana ngũrĩre mwana wakwa thaa ici rĩ, agĩthiĩ university ĩngĩgakorwo itarĩ na mbia no nyendie broti ĩyo. No endie ona After mĩaka 6. After mĩaka Ndĩgakorwo 6. ĩkiuma 285. Ndĩgakorwo ĩkiuma 285. Ũngĩtua kũmĩ estimate kũringana na ũrĩa mũrona ũrĩa Matu ĩrakũrire rĩ, na haha ũranjĩra Matu rĩ, ũrona mũgũnda ũcio ũtagĩkorwo ũkiuma mbia cigana in the next 6 years? Ũmenye thaa ici ĩ, Matu nĩ hingũku, koguo growth nĩ kĩrĩa, growth yakuo nĩ amplify ta maita merĩ. Koguo broti ĩyo ĩ, kahinda ka mĩaka 6 ĩ, nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩendia kuma na kũu ngiri magana mũgwanja. Ngiri magana mũgwanja. Haya, kũu nĩ kũndũ gwĩtwo Matu. Mwana wa njĩra mũndũ no arĩhe pole pole. Mũndũ no arĩhe Oke ofici. Mũndũ no arĩhe pole pole. Ahũre namba itũ 0711 082 223 kana 0712 077 077. Na no wega kũririkania mwĩroreri, tũthiaga site visit wa gatatũ na Saturday. Saturday nĩ rũciũ. Saturday nĩ rũciũ. Nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ site visit mũgũnda-inĩ ũcio wa Baraka Gardens phase 6. Ũngĩhũra namba ĩyo itũ ya thimũ ĩ, nĩ ũgũkorwo ũkĩhota kwĩbukĩra slot yaku na tũtirĩhagia. Nĩ ngũkũhe ndagĩka cigana ũna ũtarĩrie mũgĩthiĩ thabarĩ rĩ, mũndũ eharagĩria atĩa nĩgetha mũgagĩthiĩ atĩa. No reke tũcoke rĩrĩ, tume Matu, tũthiĩ Kithioko. Tũthiĩ Kithioko. Kithioko, twĩre ũhoro wa Kithioko. Kithioko nakuo tũrendia Baraka Gardens phase 8. Sorry, Amani Gardens phase 8. Twendetie kuma phase 1 nginya 8. Mũgũnda ũcio ĩ, tũrendia ngiri igana rĩa 40, no twĩna running offer Ya ciringi 125,000. O nĩ ũratinirie mũndũ ciringi ngiri 15 ũmũthĩ. Ĩ tũrendia ciringi 125,000. Mũgũnda ũcio handũ hetagwo Kithioko, handũ hetagwo kwa Mũthusi, na tũtonyaga kilomita 5 Kilomita 5 kuma rami. Ĩ. Na nona gũtirĩ kĩndũ kĩega, reke ngwĩre mbũgua, ta kwĩra andũ ma Ĩ. angorwo nĩ kilomita 5 nĩ 5. Ĩ, nĩ 5. Angorwo mũgũnda nĩ wa 50 by 100, ũkera andũ nĩ 50 by, angorwo nĩ 40 by 80, angorwo nĩ 50 by 90. Kuga ũguo nĩguo mũgũnda ũcio ũhana, eh? Ĩ, ũguo nĩguo ũcio mũgũnda ũcio nĩguo hana. Koguo ũndũ ũmũthĩ ndũgũtwenderia 140, gũtwenderia 125. Ĩ, 125 twĩna offer. Na offer ĩyo ĩkũrani nginya wiki njerũ. Koguo mũndũ wothe ũgũkorwo akĩbook site visit yake ya rũciũ ĩ, tũgũkorwo tũkĩmwenderia broti ĩyo na ciringi 125,000, either nĩ cash kana nĩ installment. Ĩ. Koguo nĩ ngiri 125, ona ndĩramakania kana ũkũrĩha kahora kahora kana ũkũrĩha cash, nĩ ngiri 125. Yothe nĩ ngiri 125. No ĩrĩa ĩngĩ yumaga Matu ũtũrie nĩ 285. Ĩ, ĩrĩa nĩ 285. Ĩ. Haya, reke njũrie kĩũria kĩngĩ. Gũkũ Matu rĩ, nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ Gĩthioko kũhĩta Matu? Ĩ, ũgĩthiĩ Kithioko. Koguo nĩ bara ĩmwe. Ĩ, nĩ bara ĩmwe. Na maita maingĩ ona customer ũrathiĩ kũrĩa Baraka Gardens bado no athiaga Kithioko, rĩu nĩ makoragwo na variety ya rĩrĩ ngwenda gũkũ kana kũ. Kana Koguo mwena no tiganu ũyũ. Wa Matu na Kithioko no distance peke yake. No distance peke yake. Ĩ, nĩ ĩratũma thogora ũcio nyihanyihe. Ĩ, nĩ distance nĩ ĩratũma thogora ũnyihanyihe. You're right. Na rĩu kũringana na road networks iria tũkoretwo nacio ĩ, andũ aingĩ matiramainda ũhoro wa kĩ wa distance. Wa distance. Tondũ mũndũ areka ithabu akona nguongererwo ndagĩka 30 cia gwĩka atĩa kana 20 cia kuma haha Matu gũkinya kũ? Kithioko. Gũkinya Kithioko. Rĩu acoka arora mwena wa bei, akona mwena ũrĩa ta wĩ favorable. Ona andũ aingĩ mokaga makagũra mburoti 2 handũ ha kũgũra ĩmwe kũ. Handũ na tiguo ndona tarĩu angĩkorwo ĩno nĩ 125 rĩ, na ĩrĩa nĩ 285 rĩ, igĩrĩ nĩ 4 nĩ 250. Igĩrĩ nĩ 250. Koguo nĩ ngũtigwo na 35 cia msimamo. Na harĩ gũkorwo na kueta. Na rĩngĩ no ithaa rĩmwe rĩkũra nĩ ũndũ wa distance. Ona ti rĩmwe, tuge kĩndũ ndagĩka 20 25. Ĩ. Haya, no koguo ona rĩera nĩ rĩhanaine na nginya maũndũ marĩa mũndũ angĩka nakuo, angĩka Kituno Matu no wĩke Kithioko. Ĩ, rĩera nĩ rĩhanaine. Arabu rĩu mũndũ wĩ Kithioko bado ena advantage, to nginya ũcoke kambĩ yaku nene kana taũni yaku ĩrĩa ĩ hakuhĩ, to nginya ũcoke Matu. Wĩna option ya gũcoka Matu na wĩna option ya gũthiĩ kũndũ twĩtaga Mwingi, tondũ wĩ handũ kĩ wĩ handũ gatagatĩ. Oh, nĩ ndanyita. Koguo wĩ Matu rĩ, kũrĩa gũkuhĩ nĩ Thĩka, na wĩ Kithioko harĩa hakuhĩ nĩ Mwingi. Ĩni. Ah, nĩ ndanyita. Ĩni. Na no bara-inĩ. Na no bara-inĩ. Bara ĩyo ya Garissa ti bara nene mũno? Nĩ bara nene. Noguo kwĩragwo nĩ ĩgekĩrwo nduo nĩguo ĩgakinya kũ? Nĩ kũrĩ kaũndũ kau. Rĩa mbere gwatuĩkĩte gakinya harĩa twĩtaga Kithimani. Rita rĩa kerĩ tũkĩigua ĩgũkinya harĩa twĩtaga Kĩrĩma Mbogo. Rĩu tũtikoragwo twĩ sure harĩa No ĩgũkinya. rĩu nĩho ngari nyingĩ ithirathira. Ĩ, rĩu hau noho ngari Koguo na nyingĩ kũrĩa gũtirĩ na ithiaga. msongamano. Ĩ, hau noho ngari nyingĩ ithiaga igathirĩra. Ta ndirikane namba yaku ya thimũ na harĩa mũkoragwo mũndũ gwĩtwo Mbũgua. Tũkoragwo Thĩka, nyũmba ĩtagwo Thika Bazaar, second floor. Watonya hau nĩ ũkuona nyũmba citũ ti labeled atĩ nĩ ngũkwĩra nĩ room kĩ, no wakinya nĩ ũkuona signage ĩrakuonia harĩa wabici itũ ĩrĩ. Namba itũ ya thimũ nĩ 0711 082 223 kana 0712 077 077. Take njũri kĩũria, by the Silver Seed rĩ, tagline yanyu ĩkoragwo ĩkiuga atĩa? A name you can trust. A name you can trust, rĩtwa ũngĩhoka. Ĩ, rĩtwa ũngĩhoka. Nĩkĩ kĩngĩtũma ngwĩhoke Mbũgua ngũnengere mbeca ici wanjĩra 125,000 Gĩthioko kana 285,000 ngĩenda mũgũnda kũrĩa Matu? Hena maũndũ kadhaa. He kĩndũ twĩtaga credibility, na ona mĩaka ĩrĩa tũkoretwo wĩra-inĩ, ta rĩu by the way, rũciũ nĩ birthday ya mĩaka 7 ya Silver Seed. Mweri 19 July. Rĩu mĩaka ĩyo yothe tũkoretwo twĩ wĩra-inĩ, nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩdeliver project nyingĩ, na iria citarĩ delivered thaa ici nyingĩ ciĩ underway. Koguo nĩ rĩtwa rĩkoretwo rĩthiĩte a test of time, na koguo ndũngĩkorwo ũgĩtigĩra gwĩka atĩa, kũigithia na kambuni ĩyo itũ. Haya, kĩũria kĩngĩ, na tũtanacoka Matu, tondũ ndĩrenda tũcoke Matu rĩ, he kũndũ kũngĩ hihi mũkoragwo na kaũndũ hihi kanyamũ na haha na haha na harĩa? Ĩĩ, nĩ tũkoragwo mwena wa Thĩka, tũtiagaga ona gũtuĩka kwa ihinda rĩrĩ mũgũnda ũrĩa tũkoretwo tũkĩendia tũtigĩtio mburoti ĩmwe, na no wega kũmĩgweta. Ĩthĩka ha? Handũ twĩtaga Salama. Salama. Ĩ, mũgũnda ũcio twĩtaga Olive Court. Tũkendia mburoti ĩmwe ya 40 by 80 700,000. 700,000. Ĩ, na mburoti ĩyo ĩ tugaga ũigĩrĩre 300,000, balance ũkorwo ũkĩrĩha na mĩeri ĩigana na mĩeri 6. Kĩũria kĩngĩ, haya, ũyũ wa Salamari nĩ wa kĩ by kĩ? 40 by 80. 40 by 80. Ĩ. 40 by 80. Eh. Na ũyũ no wakire, ũyũ nĩ wega wa settlement. Ĩ, ũcio nĩ mwega wa settlement, ona tiga no harĩa tũtarĩ na video ĩ, ona kũu kwĩna andũ tũriganĩtie na cukuru wĩ hau wa Catholic na kanitha. Cukuru kĩrĩa cukuru ĩyo ĩ kanitha-inĩ, yakĩtwo kanitha-inĩ. Kũu nĩ kũndũ kwĩna andũ na project ĩyo nĩ gũthira ĩrathira. And by the way, mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo akĩigithia ĩ between ũmũthĩ na next week ĩ, ta ite icio tũraci expect gũkorwo cigĩkinya wabici by Friday next week. Ĩĩ. Ĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ũkĩte rĩ, no wanjĩrie nĩ ndĩrenda tũcoke matu, no tutanacoka matu ambe ũndirikanie hĩndĩ wanjĩrĩte ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mũtaita. Mũtaita no ũtũirie kĩndũ? Ĩ, Mũtaita nĩ gũtigarĩrĩire, ona angĩkorwo to broti nyingĩ. Ĩ. Mũtaita nĩ kũrĩa mwena wa Naikuru. Ehe. Na tũtonyagĩra harĩa handũ hetagwo Pipeline. Ona rĩu mũndũ umĩte na Nairobi no agerere Kikopey. Kũu twĩna broti cia 50 by 100, tũrendia 430,000. 430,000. Ĩ. Ĩ. Deposit twĩtagia ciringi 100,000, tũkahe mũndũ mĩeri 6 nginya mwaka cia gũkorwo agĩka atĩa. O no ũrĩhe na mwaka mũgima? Ĩ, no ũrĩhe na mwaka. Ĩ, hatirĩ na limitation, no ũrĩhe na mwaka. Okay. Haya, rĩu tũgĩcoke rĩu kũrĩa tu nĩ gũtũtwarĩte matu. Ĩ. No ningĩ tũtanamba gũthiĩ matu rĩ, ta njĩra atĩrĩ, ndahũra thimũ he kaũndũ ũndarĩirie wega. Twanjagie atĩ nĩgetha nginya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩa title yakwa. Wa mbere nĩ kũhũra thimũ, Ehe. ũkabook kĩndũ gĩtagwo site visit. Yes. Nyambe heane namba ya thimũ, 0711 082 223 kana 0712 077 077. Njoroge, wahũra namba ĩyo ĩ, nĩ ũgũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ. Ĩĩ. Tũthiĩ kĩndũ tũgĩe kĩndũ gĩtagwo site visit, ũbook kĩndũ gĩtagwo site visit. Na ngũririkania site visit itũ ĩ, tũthiaga every Wednesday and Saturday na tũtirĩhagia. Wahũra thimũ, wa book site visit, wa book slot yaku ya site visit ĩ, nĩ tũkoragwo tũkũbangĩte na gĩtĩ gĩaku gĩgatuĩka reserved, atĩ we wakinya rũciũ wabici-inĩ, twĩraga andũ makinye by thaa 2, no basically nĩ tũheanaga era ya ithaa rĩmwe, tũgakorwo tũkiuma wabici thaa 3:30, nĩguo ngari cikũraga harĩa wabici cigĩthiĩ mũgũnda. Wathiĩ mũgũnda ĩ, process ya kũgũra ĩ already nĩ ĩkoragwo yanjĩtie, tondũ wakinya ĩ hau nĩho ũdecidaga kana nĩ wakenio nĩ mũgũnda kana ndũna gũkenia. Na angĩkorwo nĩ wagũkenia ĩ, ũngĩenda position ĩrĩkũ, ũgathura variety-inĩ. He nyamũ tũtũmagĩra ĩtagwo CRM. Ehe. CRM. Ĩ. Ĩno nĩ kuga atĩa? CRM nĩ system itũ. Ehe. Na ĩkoragwo nĩ ĩrĩ app nginya thimũ-inĩ. Wĩ harĩa mũgũnda-inĩ, ũngĩthiĩ ũkenio nĩ kĩa tuge namba 1 na gĩa gũkeneria hau na ti reserved ĩ, wĩna advantage, mũndũ ũrĩa the contact person ĩ nĩ ekũhota gũkũregister na reserve kĩa kĩu immediately. O nĩ yakũgirĩrĩria kĩrĩa mwĩtaga double allocation. Eh, double allocation. Oh, okay. Koguo rĩu angĩkorwo twĩ nawe na wĩna customer ĩrĩa ũraria nao ĩ, na niĩ ndĩna wakwa na nĩ twabook kĩu namba 1, we ndũngĩkĩona mwena waku. Ĩĩ. Haya. O ta rĩu angĩkorwo nĩ mabu-inĩ yanyu rĩ, angorwo ndoya plot number 2 na maci ekwendaga namba onake no kũrora ekũroraga rĩ, number 1 ndekũmĩkora, ekũra number 2. Rĩu egũkora namba 2, no rĩu mabu-inĩ ndĩngĩgĩcenjia tondũ no amenya mabu nĩ physical. No rĩu system-inĩ ũngĩthiĩ kũregister maci, rĩu ndũkũmũko maci ndekũhota gũkorwo agĩka Already atĩa. kĩrĩa kĩbuke ndũgũkĩona. Ĩ, ndũgũkĩona. Ah. Ĩ, rĩu ĩyo avoidaga kĩndũ twĩtaga double allocation. Ĩ. Tũkauma hau, wakenio ĩ nĩ customer nĩ magĩtagia documentation ya mũgũnda, magakĩona tũkoragwo nacio ready nginya wabici. Wacirora ĩ, kwĩ mũndũ ugaga niĩ ndĩrenda kwĩĩkĩra search, nĩ tũkũheaga copy na tũgakũguide. Ona he metagia nginya mũndũ ũrĩa ũngĩmekĩra search. Reke njũrie kĩũria ta rĩu ngĩka search rĩ, search ĩtĩka kahinda kaigana atĩa hihi kũrĩa normal, under normal circumstances? Search ũngĩtũma na ũmũthĩ, Ĩ. ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmĩona by either hwainĩ. Ũngĩmĩtũma na ũngĩmĩheana ũmũthĩ rũcinĩ, by hwainĩ nĩ ĩkuma. Okay. Kana ũngĩneana mathaa mathiathiĩte ta afternoon, mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ nĩ ũkoragwo ũkĩmĩona by thaa 4. Ndori ũguo tondũ wa rĩrĩ nĩ rwa kĩndũ ta Saturdays. Rĩu Saturdays rĩu ta rĩu mũndũ angĩka angĩtia documents no ekire search Monday, angĩmĩka rũcinĩ no amĩone hwainĩ kana latest Tuesday. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya, nĩ tũgĩcoke matu, nĩ tũgũthiĩte matu. Ĩĩ. Nĩ watĩra ũhoro wa mũgũnda ũcio wa matu na njĩra Thika taũni rĩ, kana Thika City, gwĩra Thika City rĩ, nĩ ĩratũma andũ aingĩ mũno manjie kũrora mwena ũcio. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Mũgũnda ũcio wĩ mita 700 kuma rami na mita magana na kilomita 1, 1.4 kilometers kuma Garissa Road, tondũ nĩ tũragĩtonya harĩa Kivandini Masinga bypass mita 700 na ingĩ mita 700 gwĩka atĩa gũtonya mũgũnda. Mũgũnda ũcio tũrakwenderia na 285,000, na tũretia booking ya 50,000, tũgakũhe nginya mĩeri 6 ya gũkorwo ũkĩrĩha balance. Mũgũnda ũcio ĩ tũtinangĩtie broti cia 50 by 100 na nĩ twendangĩtie. By the way, wĩ hakuhĩ halfway, na nĩ project ya ĩka 10. Mũgũnda ũrĩa kwĩ maĩ Kũrĩa gwĩ thitima, na mũgũnda ũcio ũngĩũrora harĩa video-inĩ nĩ ũrona nginya nĩ ũirigĩtwo. Koguo nĩ kuonania rĩu ĩna demarcation ya kuonania mũgũnda ũcio harĩa wĩkĩte atĩa, Umĩte. Ũkinyĩte. Na nĩ wanjĩra tũtikamakio nĩ mbei ĩyo yandĩkĩtwo TV-inĩ ya 385, 385. Nĩ 285. 285. Eh. Na 285 rĩ, nĩ mũgũnda wa 50 by 100. Nĩ mũgũnda wa 50 by 100. Booking tũgetia ngiri 50, icio ingĩ tũgakũhe kahinda ga gũkorwo ũgĩka atĩa? Ũkĩrĩha. Ĩkĩrĩha. Na hau noho njokagĩra ngauga ndũgetigĩrĩre haraihu, we ũhũre namba itũ ũke twĩke atĩa? Twaranĩrie. Twaranĩrie. Haya, tareke njũrie atĩrĩ, tondũ nĩ njũĩ rĩu mĩaka 7 rũciũ nĩguo mũrakinya mĩaka 7 kuma rĩrĩa mwambĩrĩirie Silver Seed, Mũrĩ ona kaũndũ muonete kĩrĩa akenya maracaria? Mũndũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩ na andũ mũgũnda, mũndũ harĩ ciũria iria maroria, nĩkĩ maramũria, nĩkĩ mũkenya arenda kĩ? Mũkenya arenda gũkorwo akĩũni kĩndũ kĩu gĩake, ti gitũ na ti kĩrĩa ahetwo, kaũndũ kau ka niĩ he kĩndũ gĩakwa ndeka atĩa, kĩu nĩkĩo mũkenya arakorwo agĩcaria. He kĩndũ kĩngĩ tũrarora mũno, na kĩndũ kĩu twĩtaga affordability. Kĩndũ kĩu ndĩracaria ĩ, no hote gũkorwo ngĩgũra, na angĩkorwo no hote kũgũra nginya kũigĩra deposit ĩ, nĩ ngũhota gũkorwo ngĩka atĩa, ngĩrĩkia kũrĩha na ihinda rĩrĩa tũgũkorwo tũiguanĩire, kana ndikũhota. Mau nĩmo maũndũ marĩa maingĩ mũkenya ararora. Ta njĩra nĩkĩ kĩratũma nĩ kũgĩe na tũramuramuraga ngathĩti hamwe mũthenya ũngĩ na Kamau, tũkona atĩ atumia nĩ marakorwo me very serious na ũhoro wa real estate, na tene gũtiakoragwo na atumia. Nĩ mũrona ũguo inyuĩ kwanyu Silver Seed? Ĩ, nĩguo ona tũngĩka analysis ĩ, ya site visit iria tũkoragwo tũgĩthiĩ, 70% makoragwo marĩ atumia. Nĩkĩ mahotaga gwĩka arũme tũraremwo kana? Atumia ndiĩ nĩ mahotaga kwĩhithĩra na matirĩ guoya. Ona gũtuĩka mũndũrũme nake no amenya nĩ akoragwo na responsibility ingĩ cirĩkorwo cimũbuatĩte nyingaingĩ. Ona gũtuĩka rĩu mũndũ mathabu tũtarĩ tũrahota kũmenya wega nĩkĩ gĩthiaga na mbere, no atumia, 70% ya site visit atumia nĩo makoragwo magĩũka. Na nĩ atumia akũrũ kana nĩ atumia anini arĩa mũrona? Maita maingĩ a big number nĩ aya matarĩ akũrũ mũno, no kũrĩ ona nginya acio me mĩaka yao ĩthiangĩte. Haya, wanjĩra wĩna Amani Gardens na Baraka Gardens. Ĩ, ndĩna Amani Marĩtwa ma Gardens. mothe ndĩrona tarĩ marĩtwa ma thayũ. Ĩ, nĩ marĩtwa Na ma thayũ, irathimo, na Baraka na irathimo, no, Amani. Na he namba ya thimũ? 0711 082 223. Kana ĩyo ĩngĩ? 0712 077 077. Tareke njurie, he kĩũria ndĩrona gĩkĩũragio nĩ andũ. Wanjĩra wanjirie kũrĩa mũndũ no a speculate, nĩ kũ kwega kũ speculate, nĩ matue kana nĩ kĩthioko? Gũtirĩ limitation. Na gũtirĩ handũ hatangĩ appreciate. Tugire atĩrĩrĩ, difference ya kithioko ĩ na matuĩ no distance, no niĩ na niĩ njokaga ngoria mũndũ atĩrĩrĩ, ona kwaraiha ĩ, kwaraiha kuma kũ? Ĩ, ũraiga nĩ kũraihu kuma by the way, ĩ, tondũ tarĩ mũndũ wĩ rũraya rĩ, akĩgũra gũkũ Kenya rĩ, kana Nĩwona? akĩrĩ kũraihu. Ĩ, na no maragũra. Ona magũraga na tũkamatũmĩra document ciao. Rĩu koguo ĩ, kĩũria nĩ kĩa nĩ kũraihu ĩ, kĩu maita maingĩ tũtihotaga gũcokia, tondũ ndũngiuga nĩ kũraihu kuma kũ. Koguo consideration ĩrĩa nene rĩ, can I afford it? Rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene, can I afford? Na nda afford ĩ, will it bring me value? Kĩndũ kĩu nĩ gĩkũhe value ĩrĩa ngũkorwo ngĩigithia nayo? Icio nĩcio ciũria iria tũbatiĩ gũkorwo Atĩ ndaigĩrĩra ngiri 125 rĩ, kĩo kĩu nĩ worth it? Ĩ, nĩ worth ngiri ici 125, angĩkorwo nĩ worth, hatirĩ reason ya gwĩtigĩra. Na tuga deposit twĩtagia ngiri 50, no kũu nĩ tũrĩ allowance, ona ngiri 20 nĩ tuoyaga. Na ndirikanie mwĩroreri, site visit tugire tũtirĩhagia, ĩkoragwo ĩ free every Wednesday na Saturday. Ta rũciũ, tondũ nĩ mũkatwara andũ site visit rĩ, mokaga kũ, kana mwenagĩra kana mũthiaga atĩa? Tũcemanagia wabici ĩyo nĩyo ĩkoragwo a meeting point kũrĩa Thika, Thika Bazaar, second floor. Andũ aingĩ, tondũ tũtingĩhota gũkorwo na pick point kũndũ kũingĩ, tondũ he mũndũ ũriuma Mũrang'a, he ũriuma Naikuru, he ũriuma Gĩtengera, rĩu ithuothe tũcemanagia ha harĩa wabici-inĩ ya Thika. Twacemania hau ĩ, hau nĩho twanjagia thabarĩ itũ ya gũkũra. Haya, na njĩra nguhĩ biũ, njokera mĩgũnda ĩyo ĩtatũ twendia, matu na ũcoke gĩthioko, ũcoke ũcokerie na matuo rĩngĩ. Sawa sawa. Matu, Baraka Gardens tũrendia ngiri 285, tũgetia deposit ya ngiri 50. Mũgũnda ũcio tũgayanĩtie cia 50 by 100, na wĩ matu, ndagĩka 5 kuma Matu taũni, 700 meters kuma Masinga Kivandini bypass. Mũgũnda ũcio ĩ, tũkauga we woka site visit tũragwĩtio ngiri 50, na mũgũnda ũcio wĩna maĩ, wĩna thitima, na nĩ tũgradĩte bara ciothe. Koguo no gĩtonya ndarathiĩ gũcarĩrĩria Njoroge, ndarathiĩ gũcarĩrĩria kũrĩa baragire, mũgũnda ũcio wothe nĩ mũbange. Tũkauma kũu tũgacoka mũgũnda ũretwo Amani Gardens Phase 8. Mũgũnda ũcio tũrendia, kawaida twendagia ngiri 140, no twĩna running offer ya ciringi ngiri 125. Mũgũnda ũcio tũtinangĩtie cia 50 by 100 onaguo, na ciothe nĩ bacon. Wĩ kilomita 5 kuma Kithioko, bara ya Kithioko, handũ twĩtaga kwa Mũthusi. Watonya hau ĩ, mũgũnda ũcio naguo hena thitima, harĩ ona maĩ, na ũcio ũguo tũtirigĩte, no twĩ process-inĩ ya gwĩka fencing, na wothe nĩ bacon na nĩ well demarcated. Ũcio naguo tũretia bado deposit ya ciringi 50,000. No ngouga mũndũ ndagetigĩre, okĩrie nakĩo ahũre namba itũ ya thimũ, na tũgũkorwo tũgĩka atĩa, tũkĩmũ-consider. 0711 nĩyo namba yanyu, ĩ? 0711 082 223 kana 0712 077 077. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua kuma kũrĩa gwa Silver Seed nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Karibu Na sana. makĩria na gũkĩrutania wĩra na ithuĩ. Hau nĩguo. Asante. Ũcio tuma nake etagwo Samuel Mbũgua wa Kĩrĩnga. Samuel Mbũgua wa Kĩrĩnga nĩwe CEO wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Silver Seed Properties Limited, na ũkiuma ũmemerekia mũrĩhĩre ithaka-inĩ gatarĩ coho. Ndĩrathiĩ njenjie nguo, tucemanie kũrĩa kĩharo gĩtagwo Inoro Rũcinĩ Stadium thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo Mbĩtĩka Iharo-inĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Super Lady Mũgũre wa Karũirũ o ũndũ ũmwe na Captain Festus Lango. Nĩ tũracoka thutha kahinda gatarĩ kũraya.